O rĩrĩ mũrimũ wa Covid-19 ũrathiĩ na mbere gũtherema gũkũ bũrũri-inĩ nayo namba ya arwaru ĩgathiĩ na mbere kuongerereka, ũndũ ũrĩa ũracũngĩrĩria thirikari kũgatha mũkwa harĩ mĩtaratara ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩgathĩkwo nĩguo kũgitĩra gũtherema kwa mũrimũ ũyũ makĩria. Matũũra-inĩ maingĩ mũingĩ no gũkaya ũrakaya nĩ kĩrĩa maugĩte nĩ mambĩtie gũcũnwo nĩ ng'aragu na njĩra nene. Mwena wa Sabasaba Maragwa tũracemania na airĩtu arĩa meyendagia kĩmwĩrĩ na arĩa matarĩirie ũrĩa mũtũrĩre ũmaritũhĩire kuma kabiũ ĩgathĩkwo. Ndarutaga wĩra wa usiku sacco na kũrĩa ndĩrathiaga ndĩrathiaga haha Keno haha Ngurũrĩ kĩrabu kĩretagwo Santa Mo hau nĩho thiaga no rĩu nĩ kũrahingwo ndirahota gũthiĩ na ciana ciakwa nĩ irahera. Kabiũ yoka rĩ nĩ twahũtire na tũkĩhinyĩrĩrĩka mwena wĩgiĩ mbia ũguo tũthiaga cibarũa cia kũhũra nguo mũndũ akona wiki rita rĩmwe na nĩ ũthiaga rĩngĩ ũkaga. Rĩu kabiũ ĩhinyĩrĩirie wĩra witũ atĩ irabu nĩ ciahingirwo, ndũngĩona mũndũ, ndũngĩthiĩ wĩra ũyũ mũthenya, wĩra ũyũ witũ nĩ wa ũtukũ. Rĩu tũhinyĩrĩrĩkĩire maũndũ ta mau atĩ mũno mũno tũthiaga wĩra ũcio nĩ ũndũ wa irabu, nĩwona arũme aingĩ nĩ mathiĩ irabu-inĩ na acio nĩo tũgĩthiaga gwetha. Rĩu tũhinyĩrĩirio tondũ irabu nĩ hinge, curfew nĩ thaa ĩmwe, ona ũtegũthiĩ kĩrabu rĩ, nĩ ũkũhota kũhũranga maraũndi ona ũtukũ ũcio nginya thaa ithano thaa thita, ũgĩgĩetha mũndũ. No rĩu ũraingĩra nyũmba thaa ĩmwe, Ũira wa Ngai mũndũ arara akĩtara mĩitĩrĩro ũgĩciria rũciũ kũrĩa ũgathiĩ gwetha gĩa kũrĩa nĩ ũndũ wa ciana na hingo ĩyo wĩna stress tondũ ndũngĩetha ũtukũ sana sana ithuĩ twethaga ũtukũ. Ũritũ wa meciria rĩu nĩguo ũragũmĩra aingĩ matũra-inĩ gũkũ makĩgeria gwĩcũrania kũrĩa mekũruta irio cia gũtindia na kũraria endwa ao. Nĩ kũrĩ kĩrabu mĩaka mĩingĩ mũno, no rĩu kuma hĩndĩ ya curfew nĩ twahingĩirwo mawĩra na twĩna ciana nyũmba, twĩna maũndũ maingĩ mũno, nĩ tũhinyĩrĩrĩkĩire mũno. Tũkũrwarĩra nyũmba tũronda twanda nĩ gwĩciria mũndũ ena ciana ndona kĩndũ gĩa gũcihe. Rĩu kuma twahingĩirwo wĩra twĩna mĩeri ĩtatũ tũtũrĩte nyũmba, ndirĩ na mũthuri, ndĩ single mother, ndĩna nyũmba ndĩraikara yene. Rĩu nginya hakinya handũ ũraikara nyũmba nginya no ũrware nĩ gwĩciria tondũ nginya landlord nĩ aragwĩtia mbeca. Tũrathiĩ na gũkũ ithaka-inĩ tũgatua manyeni ma marenge ma mũhika na ihu, materere, matũĩ, ciana cikona gĩa kũrĩa. Ũkona nginya ta tũmaguta nĩ ũrathiĩ harĩa FM tũrĩa ateaga ũgakĩoya ho. Rĩu tũmaũndũ ta tũu. Gũkĩrĩ ũguo, mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ kĩa Maragwa Mary Waithera kana wa Maua nĩ arugũrĩtie mũbango wa kũhe mũingĩ wa gĩcigo gĩake irio na kũrĩa atugĩte mũingĩ wa Sabasaba na mũtu, mũcere, maguta na thabuni. Tondũ arĩa twambĩrĩirie nao kĩroko tuma na variety ya mĩtu, nĩ tuma na variety ya mathabuni, nĩ tuma na variety ya mũcere, nĩ tuma na, na nginya maguta. Na arĩa makĩrĩ akũrũ mũno nĩo twambĩrĩirie na kũhe package ĩ full, no nĩ ũndũ wa namba ũrĩa yongererekeire nĩ twathiĩ tũ reduce ĩte, andũ a mũthia twamahe item igĩrĩ, no arĩa twambĩrĩirie nao tũkũmaheaga item inya nĩgetha tũtigĩrĩre gũtirĩ mũndũ ũtanainũka na kĩndũ, tondũ mũndũ wothe nĩ mũhũtu na ũmwe arĩa ndanarĩra ũrĩa ũngĩ. Mũmbunge ũyũ nĩahoete thirikari yambe ĩthaitĩre maũndũ marĩa marĩ na bata kwa ihinda rĩrĩ kuona mũrimũ wa Covid-19 hamwe na mbura nene ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthandana nĩ icũngĩrĩirie mathĩna kĩhĩri gũkũ bũrũri-inĩ. No tũrakĩ advise thirikari maũndũ marĩa atarĩ o mũhaka mekwo ihinda rĩrĩ no mambe marũgame nĩgetha tũrore kana hihi marĩa arĩ o mũhaka nĩ megwĩkĩka, tondũ ta rĩu ndaraca icio imwe cirakuirwo nĩ maĩ nĩ igũkua mbeca nyingĩ mũno. Twĩna barabara ĩno ya nyoka nyoka na area ĩ harĩa Kanjama ĩrahũthĩrĩte mirioni nyingĩ mũno cia mbeca na nĩ ĩrathire na andũ matingĩgĩikara matekũgerera barabara ta icio, bridges ingĩ ithiĩte foot bridge, koguo nĩkĩo tũra advise thirikari maũndũ mamwe marĩa mangĩamba kũ hold no mambe marũgame nĩgetha maũndũ marĩa tũtangĩikara tũtarĩ namo magĩe na mbeca tũmahe priority ya mbere. Ngĩribotera Njata TV kuma Sabasaba Maragwa kaũntĩ-inĩ ya Murang'a niĩ nĩ Kanyoro wa Wanjirũ.